Ona gũtuĩka itũũra rĩa Gatanga rĩrĩa rĩheanaga maĩ marĩa maumaga ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ rĩkoragwo na ũnyihu wa maĩ, matũũra ma Kĩrathani, kwa Mũkundi, Macfast mwena wa Ithanga nĩ kũmwe thĩna wa wagi wa maĩ ũkirie gũkinya mũthia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga, tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ ya ciringi birioni 4 rĩu nĩ ĩrĩkĩte. Project ĩno tũmĩetereire mũno mĩaka ta 5 ũguo, no tũrona kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrĩkia na tũhingũrĩre maĩ next week. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mathomo maya ma aruti a wĩra a kambuni ĩno marĩa marathomithio nĩ ataaramu kuma bũrũri wa Belgium megiĩ ũramati wa mũtambo ũyũ ũrĩa wakĩtwo itũũra-inĩ rĩa Del Monte. Ra project connections 4000 na nĩ maĩ mega tondũ treatment facility ĩno nĩ unique mũno. No ya kĩrĩ Kenya treatment facility ya automated treatment facility. Koguo nĩ project njega mũno na nĩ tũkũnina thĩna wa maĩ kũndũ gwitũ Ithanga. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ, tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩrarĩrĩirio kũrugũrio kiumia twerekeire nĩ ĩmwe ya ingĩ nyingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe a Gatanga nĩ magĩa na maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro mangĩ. No nyende gũcokeria President ngatho tondũ kahinda kau ndakorwo ndĩ MP twaikarire thĩ na tũkĩiguana na Victor to project ĩyo. Harĩ project ĩngĩ ĩtagwo Rwegetha Shomo Water Project ĩrĩa nĩyo ĩrahe andũ a gũkũ maĩ kuma Gatanga nginya handũ hetagwo Gatũnyũ. Twĩna project ĩngĩ ya ciringi bilioni 3 kũrĩa Ithanga ĩrĩa hihi next week tũgakorwo tũgĩthiĩ na kambuni ya Gatanga Water kũhingũrĩra maĩ. Rie thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrĩa tũbataire gũkorwo na ministry ya maĩ ĩrĩa ĩtũtaraga ũrĩa tũgũtwarithia maĩ, na njokerie ona aruti arĩa tũrutaga wĩra nao ta aruti a wĩra bodi na aruti a wĩra na very able young boy man who is our manager. Marĩtie maya hĩndĩ ya ũheani wa nduthi iria igũrĩtwo nĩ kambuni ĩno cia gũteithĩrĩria harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Twĩna customers 14,000, na tũrenda kuhakikisha atĩ response time ya complaints kana ũkinyanĩria wa maĩ, ũtungata wa maĩ nĩ wagĩrithio mũno, wagĩrithio mũno makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.